Amokera ngeithi ciakwa mwiroreri wa Kameme TV hwaini wa umuthi ni tariki 30 mweri wa gatano mwaka wa 2025 watindi atia na ni mwihoko wakwa ati ni watindi oro wega ni ihinda ria mohoro matũra-inĩ tukumenyithia uria bũrũri wa Gĩtinda twamũkĩre matemo mamo. Mamwe maria tũgũthagathageire mohoro matũra-inĩ. Kiama kia thondekia indo kuruta mukana watho wa kigino ngihituka uria utarie ihinda-inĩ rĩrĩ kambuni nyingĩ no mirango cingehinga. Mnapeperusha matangazo moja kwa moja kutoka Parliament Station mpaka Nairobi. Mwena wa mũng'ethanĩro kuga nĩ wĩharĩirie kũng'ethanĩra na gũtigĩrĩra President William Ruto athana itĩna rĩmwe nĩguo makũre bũrũri irima-inĩ rĩrĩa ũikĩtio nĩ mathirĩ na magoti ma igũrũ. Watu wa Homa Bay. President William Ruto kuga ndari na nganja egwathana miaka 10 mugaru no ria ng'etheri yake makoretwo makiuga gukorwo ari wa one term. Macono matemo ni tugukunegereria riboti icio na njira igweteretwo aria kwa Kimani wa Ngonjiri tugukorwo tuli na Nyambura wa Moshari muthathauri na njira ya ciiko atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio ni Kalonzo Musyoka wa Wiper, Rigathi Gachagua wa DCP na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya. Gatagati ga atongoria angĩ nĩ mokĩrĩire President William Ruto makiuga aigĩte mbeca na makonteina nĩguo we na mũnini wake Kithure Kindiki magũre mũingĩ na mbeca nĩguo kũmanyita mbaru kĩũteti. Atongoria aya arĩa matinda mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti mwena wa Matu Machakos maugĩte agenda yao nene nĩ gũtiga Ruto ndanacoka ũtongoria-inĩ itĩna rĩa kerĩ na mangĩkayũkia ũtongoria aya nĩ gũka kana nĩ magabuthĩra njera. Riboti ni tugukorwo tugikunegereria ihinda ritari coho na reke twambe tumureke riboti oro ingi ya uteti. President William Ruto augite ndari na nganja ati agatungata itena kana agutungata itena ria miaka 10 mugaru na uria ang'etheri yake makoretwo makiuga ni akainuka hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Akiaria kaunti-inĩ ya Homa Bay, Ruto ni ateteire tabarĩra ngũrani cia thirikari iria ikoretwo igĩtũngio kana igĩtũngio ũng'ethanĩri mũnene nĩ mũingĩ, akiuga ciĩranĩro ciake nĩ irahinga. Oya kerĩ ya icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Homa Bay gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza yuma ya kũrugũria tabarĩra ngũrani iria ciratwarithio na mbere mwena ũcio nĩ thirikari. Watu wa Homa Bay. No ũteti nĩ wĩyumĩririe mĩario-inĩ ya atongoria arĩa mauma hamwe na President, na kwa mũhiano President nĩ anyũrũririe arĩa makoretwo makiuga atĩ nĩ akahotwo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Sisi tunawaambia tuko na kazi ya kufanya kwa Wakenya, na hiyo kazi haihitaji makelele, haihitaji chuki, haihitaji ukabila, haihitaji hasira. Ndio tunawaambia ni kazi bila break. Watu wa Homa Bay mnasemaje? Kazi bila! Kazi bila! Mheshimiwa Rais, I want to assure you, the mandate you gave us, we will do what it takes to change the lives of our people. Governor wa Homa Bay Gladys Wanga ni arutire dalili ya tene ya kuonania atĩ Raila Odinga ni agatongoria Nyanza kunyita President Ruto mbaru gĩthurano-inĩ gĩũku. Huyu baba yetu yeye, sisi tunaangalia tu direction yake. Akisema left tunaenda wapi? Na akisema right tunaenda wapi? Na akisema fire tunafanya nini? Sisi ndio wale experts ya OD. Na rais ndio ule founder member wa OD. Si tumekutania hapo katikati? Si tumekutania hapo? Si ni reunion. Watu wa Kenya Kwanza wameiga mpango yetu. Na hii ni kitu mzuri. Mimi nataka watu wananchi wetu waunge hawa mkono. Ningĩ ũteti wa ngeithi gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga nĩ ũhũrirwo nĩ atongoria makiuga atĩ nĩguo ũhotithĩtie bũrũri gũcokanĩrĩra na kũgĩa na ũthii wa nambere, na President augĩte atĩ ndakũheana kanya kũrĩ arĩa marenda kũgayũkania bũrũri. Wakati wengine walijaribu kutuletea kisirani, baba akasimama na mimi akasema tuunganishe Kenya ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, tuwache mambo ya ubaguzi,
tuondoe ukabila, tumalize chuki, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri, serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Kazi hii nataka ifanywe kwa Kenya yote mzima. Fanyike Kenya yote mzima. We are not conmen. This our Baba is not a conman. We are not liars. What we say we mean. What we say we do what? And if we say we support your unity with Baba, we mean it 100%. President ni arugoririe tabarĩra ngũrani hamwe nacio nĩ thoko ya thamaki ya ciringi milioni 365 nyumba cia thogora wa thĩ na kwĩranĩra atĩ Homa Bay nĩ gũtuĩka mũciĩ mũnene. Walikuwa wanatuambia ya kwamba mambo ya affordable housing haiwezekani. Imewezekana, haijawezekana? Walikuwa wanatuambia ni ndoto. Imekamilika, haijakamilika? Si imekamilika? Na wale wanasema ati rais anatenga tu na anatenga na anatenga. Sisi tunawaambia amesema, ametenga na akatenda. President agokorwo ari gĩcigo-inĩ kĩu nginyagia mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra madaraka. Kazi bila break. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na rĩu reke twambe tũcokerere riboti ĩrĩa ngũkwĩrĩire ĩgĩmainie na atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Rigathĩ wa Gachagua wa DCP na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya. Gatagatĩ ga atongoria angĩ nĩ mokĩrĩire President William Ruto makiuga aigĩte mbeca na makontena nĩguo we na mũnini wake Kindiki magũre mũingĩ na mbeca nĩguo makanyita kana kũmanyita mbaru mwaka-inĩ wa 2027. Twamũkĩra riboti ĩyo. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro itongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa. Gatagatĩ ka angĩ matinda mwena wa Kitui na Machakos makiugĩrĩria President William Ruto nĩ ũtongoria ũrĩa moigĩte nĩ wa kũhinyĩrĩria Kenya. Machakos County. Ndũmĩrĩri cia itĩna rĩmwe rĩa ũtongoria wa Ruto nĩyo yuma ndumo nene Machakos. Gachagua akĩhĩta Karotho wa mbiri wathani wa Ruto ũkaharagana o ta maiyatherũ akĩrĩra mũingĩ mawega kĩondo rita mangĩkayũkia ũtongoria. Gachagua akiuga Ruto ahithĩte mbeca na makonteina nĩguo we na Kindiki mathogore mũingĩ thendi. Na tutamsukuma kwa sababu ameharibu Kenya. Na tutamsukuma kwa sababu Kenya hawezi endelea. Hadi wakati huu apology kwenda kusema I apologize kama nimfanyia mtu. Hiyo ni apology ama ni kuchikelea watu? Wangapi wanakataa hiyo apology ya Ruto tena? Na tunasema ni lazima ridhaa zilipwe kwa maisha ambao watoto walipoteza. Ajenda ni one term. One term. Kasongo hadi asiende. Hadi asiende. Ajenda ya mũng'ethanĩro kũringana na Gachagua, Kalonzo na Wamalwa moigĩte nĩ gũtigĩrĩra Ruto ndanathamara kerĩ kũrĩa rĩu morĩtie Gen Z magetĩkĩra kumĩra kũgitĩra kura ciao nĩguo gũcenjia ũtongoria. Nyinyi majenzi ndio dawa ya kasongo. Mmechukua vitambulisho, alafu mchukue kura, alafu siku ya uchaguzi mtakuwa na ile masimu yenu mnapeperusha matangazo moja kwa moja kutoka Parliament Station mpaka Nairobi. Kodi hii ya Ruto tukichukua mamlaka hiyo tutatupilia mbali. Oho nĩ manyũrũrĩtie ũrĩa Ruto akoretwo agĩtereba bũrũri kũrĩa meranĩire gũkamũkundĩka njera moya wathani. Sisi tumemwambia ni mtu ya one term. Na yeye anasema anataka term 2. Sasa kama anataka term 2, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, lazima mtusaidie. Hiyo term ya 2 anataka, lazima akamalizie jela. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wĩhotorete gũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ kũhunjia ũru wa President William Ruto ĩrĩ ta njĩra ya gũthatia kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri itĩna rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kasongo hadi asiende.
Tugetigana na icio tumurike riboti ĩngĩ kwĩrwo na arĩa nĩ hamwe na MCA wa wadi ya Kanyenyaine kaunti-inĩ ya Murang'a Grace Duta arĩa makuruhanĩtio na gĩko kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ gĩa kũnyita mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimburi nĩ marekereirio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi 300,000 mũndũ. Anaya marekereirio na thengia wa mwena wa thitango kũhoya igoti rĩa kana rimahe thikũ 15 kũhingira ana aya nĩguo marekererio thuthuria wao tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Ekwĩrwo na arĩa nĩ hamwe na MCA wa wadi ya Kanyenyaine kaunti-inĩ ya Murang'a Grace Duta kana City arĩa makuruhanĩtio na cira wa kũnyita mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja ta ũrĩa maabitha a ũthuthuria makoretwo makiuga nĩ marekereirio nĩ igoti rĩa Milimani na mbeca baribari ciringi 300,000 o mũndũ. We grant the respondents pre-charge bail but on the following conditions. Condition number 1. Each respondent shall be released on a bond of 1 million plus one surety of a similar amount. In the alternative, each respondent may be released on a cash bail of 300,000 with 2 contact persons. The respondents are barred from communicating with any of the witnesses either by themselves, their agents, or their proxies. The respondents will report to the investigating officer weekly or whenever summoned to the police station until the court otherwise directs. And lastly, the prosecution may be at liberty to apply for the cancellation of the bail terms granted to the respondents herein in the event they breach conditions. Rũcinĩ rwa mũthĩ igoti rĩa Milimani kũrĩa atatũ aya megũkinyĩtio maabitha a ũthuthuria nĩ mekũhoete igoti remetĩkĩrie kũmahingira thikũ 15 nĩguo kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao wĩgiĩ gũkuruhanio kwa anaya cira-inĩ wa Koimburi ũndũ ũrĩa igoti rĩreganire naguo na ekwĩrwo aya marekererio na rĩu cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 17 mweri ũkĩte. 36A of the Criminal Procedure Codes, it provides an investigating officer may make an application for pre-charge detention supported by an affidavit detailing the reasons why a suspect should be detained. The question therefore to be answered in this ruling is whether the state has demonstrated compelling reasons to warrant the continued detention of the respondents. And Article 49H of the Constitution, it entitles every accused person the right to be released on bail or bond on reasonable conditions pending a charge or trial unless there are compelling reasons not to be released. Gũkinyĩria rĩu maabitha a borithi mahũngĩte mahũri na kwandĩka ndũmĩrĩri cia andũ 5 na mekũĩire mũmbunge ũyũ wa Juja George Koimburi nĩwe wathugundire gĩko gĩa kũnyita mĩgwate gĩko kĩrĩa gĩkuruhanĩtie MCA Grace Duta kana City ũrĩa waikirio ngono mũthenya wa iyo kwĩrĩkanĩte marĩ na Koimburi ũtukũ wa kiumia mbere yaonekanĩte kĩroko mũgũnda-inĩ wa kahũa. Maabitha a ũthuthuria nĩ merire igoti thengia wa City kuga tarĩki 25 mweri ũyũ we arĩ kanitha-inĩ wa Kangema na agĩcoka gũthiĩ mũcemanio wa kĩũteti wĩra wonanĩtie arĩ mũkawa-inĩ wa Ellis mwena wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro marĩ na mũmbunge ũyũ na mũthĩ ũcio nĩguo riboti cianyagirio nenda-inĩ atĩ Koimburi nĩ anyitĩtwo mĩgwate na ndaronekana. Arĩa maikĩtio ngono nĩ Peter Kĩratũ ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩa CDF kĩa Juja, David Macharia Gatana na Cyrus Mũhĩa arĩa nĩ athiriti a hakuhĩ a Koimburi. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩyo nĩ yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuhuhua mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari Anyama tureke tu
Kameru kanyimenda kora yumo Negothogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa koihwo